Wagai mwathani agocwo nĩ ndoka na family ĩno nĩ ndĩmĩtĩte mũno ya Mr and Mrs Kelvin o ũguo Ngai akĩnyitithania nao na ngatwarana nao na Kelvin agakorwo e ndereba wakwa rĩrĩa ndahoyaga gĩtĩ nĩwe wathiaga na ngari ya South warũĩrwo gwakwa nĩ ta gwake ngoraga atĩ nĩakuire mũtu anga nĩakuire kĩ nĩ tondũ nĩ ciana ciakwa ndaheirwo nĩ Ngai na thengiũ Karangũ na nĩ ũrĩa macapotaga Mĩrĩringo na andũ othe marũgamaga na family na nĩrenda gwĩtĩkia this is your new beginning. Kũrĩ andũ mangĩkorwo na ciũria 1-2-3 itiganĩte no andũ aya ndamũtũma mũmahoere andũ aya me mbara marũaga nayo na tũrenda gwĩtĩkia ndĩrĩrire waru ĩno kĩu kĩgongona kĩa miscarriage kĩrathirĩrwo gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ ũkuongithia mwana no ũngĩgacemania na mũtumia kana one andũ mahikanie matarĩ kana ndũkanorie magaga nĩkĩ thiaga ũkamahoera nĩngona bandani ya family ĩno na nĩ moyo ũguo na niĩ Karangũ nĩ kwenda gũcokeria mũtumia ũyũ ngatho nĩ tondũ rĩrĩa mahikanirie na mũthuri ũyũ wake mũthuri ũyũ nĩ mũndũ mũthomu mũno nĩ accountant ũyũ niĩ ngorwo nĩ ndonire gĩtĩ ũyũ angĩarĩ wĩra a very sharp guy no rĩrĩa mahikanirie andũ a Ngai nĩ mũraigua tondũ rĩrĩa gũtua kũhoerwo tũmenye kĩrĩa tũramahoera ũyũ wĩra ũgĩthira hapo na hapo mũtumia ũyũ atũrĩte arũgamĩtie mũciĩ wao mũhũrĩre irũhi mwana ũyũ nĩwe wambararĩtio kwao na nĩwe last born Warũrũ nĩwe last born na nĩwe njata ya kwao ti rĩmwe tũkoragwo nake mamu wao akauga akamwĩra tarĩ ndĩmwĩtaga akangua agakorwo ndereba wakwa waru ĩno nĩ kũraurire ndĩrenda kũhanda no twarĩkia njĩrire atĩrĩrĩ niĩ thimũ-inĩ yakwa ndirĩ kĩndũ rũngari rĩu ndaiguire aragia mamu wao mboco nĩ mbia cigana kĩna nĩ mbia cigana gũkũ ũĩ maitũ wĩ mũrathime aumire o Mũrang'a Ngai arokũrathima na ũyũ gũgũtwara Ngai ekũhũthĩra ũyũ na nĩ mũgũthiĩ kũndũ kũnene mũno ona gũkorwo mũnyitĩrĩire mũciĩ ũyũ nake mũthuri ũyũ ndarĩ ndwacagũraga mũndũ gwĩtwo Karangũ nĩ matatũ nĩkũ na nĩ mũthuri mwathĩki na kaũndũ kau mũrambirie ka mũthuri waku Ngai agathĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ niĩ nĩ ndagĩũka na korwo nĩ kũrikaba ndĩrarikaba mahathara ma gũthiũrũrũka ngĩkoyaga gĩtĩ experience nditũ ĩyo rĩu nawe no gaka ka music copyright no arũgamĩte gĩtĩ na kau ka music copyright rauga nĩ mũri na niĩ nĩ gũthiũrũrũka kaũntĩ korwo nĩ rĩrĩa ndĩ recovery process ingĩakũhe kĩndũ kĩega ũndũ ũyũ ndĩmũtũmĩire mbia nĩ akwĩrĩte ndũkĩmwĩre nĩguo naniĩ nĩ ndatũmwo nĩ mũthuri wĩtagwo Sagana Sagana ũrĩa waharĩire makĩma ngiri ikũmi nĩcio ndĩrenda gũkũĩra ake mwecima ũkũnete cigana 20,000 nĩ waigua wĩ mũrore no ndĩragĩ gũbangithĩirie maũndũ ĩni mwecimwa no ngari ngiri 20 na nĩ wona na mũrata wake wĩtagwo Sagana anyarĩ njĩra ciake ithano nĩ aragũikĩria ĩni na nĩ wona nginya mũrata wakwa ndeteire tũrĩ oro haha wĩtagwo Dennis Itumbi onake nĩ atũma 20,000 rĩu thimũ yaku ngamĩonera kũ tia kũrinũ ndũrĩa mahakaga nĩ andũ ndingĩkorwo nĩwe wa Kevin Mama Sam ũguo ndĩmwĩtaga Wasani ndĩmwĩtaga Wasani tondũ no nginya agaciara Samuel ĩni nĩ ngiri ikũmi nĩ na mũthuri ĩni na andũ aya arĩ tu yakwa Tinongash nĩ mwĩndĩ mũini etagwo Wambũi Aimũ tũmĩtaga Aimũ wa Kĩande
Ndio andũ rĩngĩ matienda kũgetwo na marĩtwa mama babas. Na nĩwe watwendagĩria CD, nĩtwathiaga tũkaga kwendia agatũhe fare. Nĩarũgamĩte na ithuĩ mũno mũno, na rĩrĩa nyona harĩa anjĩra nĩekũnjikĩrĩria, nĩndĩronete message na ĩkarako nĩtwe nĩũronete, nĩarenda gĩtĩ kĩa publisher. Publisher nĩ mwendia wa indo citũ, kana tiguo nĩũgũgĩtarĩria waneo na ambe ũtaponeane cia kũnjikĩrĩria coke ũrute ciaku icio wonderful. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Veronica Wairimu, nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa publisher MCSK, no nĩ ĩrarũgamĩrĩra nĩ igoti. No wona gĩthurano gĩatio rĩngĩ, ndĩramũhoya na gĩtĩo mũno mũkanoka gũthura. Na nĩ ndĩrona ndungata cia Ngai haha, aingĩ anyu mũnjũĩ, nĩ njũĩ ngĩrũgama ngiuga ũguo atĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩu mwĩna ũira wakwa atĩ I am a woman of integrity and I will deliver to the MCSK. God bless you. Mwathani agocwo, njĩtagwo Njeri, mũrata wa Madam Mungai. Thank you, Jerry. Jerry nĩkĩrĩria ngiri ka Jerry. Jerry nĩ mũthigari. Jerry tũkũrĩraga kathigari nĩciendaga kabũĩ. Ndikumũrĩria goro, ndiamũrĩria goro. Na mwecuma o ngiri. Ona nĩ goro. Ndio kwigwa no raibu. Jerry kama keo. Agora kauna ni karamu ndira akohetwo. Ona nĩ ũkĩrĩ wathiĩ kũndũ ũkaheo indo nyingĩ ũguo. Ona nginya meroni ĩno yarehwo no tũkũne. Ũka nawe. Ciringi ngiri ĩmwe, Ngai akũrathime. Pastor Paul ke karamu tutia ndaga karamu. Paul. Sio mũtungatĩri wa mbere kũra. Ciringi ngiri ĩmwe tũmũhũrĩre wega. Ciringi ngiri ĩmwe onake tũmũhũrĩre wega. Ciringi ngiri ĩmwe, wow. Nĩ mũceragana. No ngaria ceragana wow. Ciringi ngiri ĩmwe, God bless. Oh, nĩ business ndĩngegaga karamu. Ti kidogo. Nĩ matano tũmũhũrĩre wega onake. Oh. Mana agũikĩria ngiri ng'ima. Ngai akũrathime. Jerry nĩtũciathie. Ui, ĩrĩ reverse. Nĩ hũrũ. Ũka director. Rĩu twĩ haha. Rũgamai na inyuĩ na igũrũ. Mũndũ wothe ũgũkĩte nĩgetha tũnengere mũtungatĩri. Rũgamai tu. Hako ũgũkĩte makũnyitĩrĩra waru ĩno rũgama na igũrũ. Ngiri ĩyo yaku nĩ njega, magana macio maku merĩ nĩ mega. Ĩni, thengio ũkai. Thengio Paxson. Nĩwandahe my friend. Nĩ igana, wanjĩrĩire gwethera wĩra. Nĩngũgwethera. Nĩronire wĩra. Oĩ.